Amen. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũthiaga makathiĩ makamĩira kĩraĩ na gũkũ na wanyoikia wa ũrĩa. Yes. Arora wĩra ũrĩa arutĩte. Nyenda mũigue Agathire Jehova Ngai atigaga nĩ matiga signature andũ a devil worshippers ona na mĩtharaba ĩno yao. Na rĩu nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, wathani ũrĩa tũhetwo nĩ Kristo, Hallelujah. nĩ tũkwenda kwanĩrĩra mwarĩ ũyũ Oh yes. atĩ rĩu nĩ arĩkĩtie. Oh yes. Ngai nĩ amũteithĩtie. Amen. Ngai nĩ amuoneire kĩhoto. Amen. Tũtanathiĩ na mbere rĩ, tũtanathiĩ na mbere rĩ, arũme othe nĩ kũrĩa mena nyenguhĩ katangĩreka arũme matongorie igongona rĩothe we oke ta gũthikĩrĩria ta andũ arĩa angĩ, tondũ gwakinyire ha Ngai akĩũmba mũtumia mbere ya Adamu. Mũtumia rĩu kũrĩa guothe kwanaitanĩrĩrio maguta Bible-inĩ gũtirĩ kũndũ mũtumia rĩu aitagĩrĩria andũ maguta. Ona ũngĩtua mũnabii ndũngĩheo igongona wĩ mũtumia. Ngai e contradictire rĩ, nĩkĩo ndĩmwĩraga Caitani ekaga maũndũ opposite ya maũndũ ma Ngai, nĩkĩo nĩ atumia mamũranaga ũrĩa marenda. Hau mwambe mũnyite kĩgongona gĩothe nĩ kĩa nduma o toguo ĩrekwo kĩrekwo nduma-inĩ, ti kĩa Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩa devil worshipper na nĩ gwathwo mathĩtwo thaa iria megũitanĩrĩria maguta, tondũ nĩ andũ marahingia watho wa ngoma na nĩ andũ me ũthamaki-inĩ wa nduma. Rĩu ndĩrenda mwĩiguĩre magĩtamũka na kanua kao e thĩinĩ wa roho ũcio mũharũkĩte, roho wa Ngai ũrĩa marahoya wa Baali. Akerigwo ageria gũtamũka ũndũ ũngĩ warema, Ngai ekĩra ciugo kanua nĩgetha mũmenye andũ aya nĩa. Mũthikĩrĩrie. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ Ngai wanyu. Ũrĩa ũtũmaga rimadiza. Rimariza. Kũrĩa na andũ. Nĩguo. Mangĩgũtungatĩra. Nĩguo. Nĩ twarĩkia kũruta wĩra. Arĩa me Kenya nĩ maremetwo. Rĩu Ngai mũthamaki ũrĩ tha. Nĩguo. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ yaku. Amina. Na rĩu Ngai tũkĩnengera mwarĩ guo kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ twetĩkia ũhoro waku Ngai ũrĩa mũgima na ũrĩa ũtaũkagwo. Oh yes. Nĩ Tũraigua. thĩinĩ wake kũna. Amina. Jehova my Father. Eh. Nake Ngai. Eh. Twaranaga nake Mesia. Amina. Mũhotanagĩra. Mũhotanagĩre. Tondũ wa kĩrĩkanĩro Eh. na igongona rĩrĩa twaruta rĩa nduma Eh. wonekanagĩre. Amina. Igongona rĩrĩa twaruta rĩa nduma, igongona rĩa nduma, Ngai amenyire nĩ agwĩkĩra signature kanua. Nĩ igongona rĩa nduma, ti tondũ rĩekĩrwo nduma-inĩ nĩyo Gĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ ũngĩaugire igongona rĩrĩ tweka na ũtukũ, tondũ hĩndĩ ciothe mũgĩthiĩ ordination nĩ ũndũ mũreharĩrĩirie, mũkaharĩrio nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu na mũkaharĩrio nĩ Ngai. No tondũ Ngai nĩ ekwendaga andũ mamenye wĩũ na nĩ igongona rĩa mũthemba ũrĩkũ, ti wa Njirũ ũrauga. Nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ tũreka rĩa nduma, ti rĩa nduma-inĩ kana rĩrekĩrwo nduma-inĩ kana rĩrekĩrwo ũtukũ, rĩa nduma. Hau mũnyite wega na mũtikanariganĩrwo. Ona arĩa megũtuĩka acirika ake mũmenye mũgũthira ũrĩa jeci ĩmwe ĩninaga andũ. Reke ndĩmũcokie rĩngĩ ihoya-inĩ rĩu, nĩ ha number 23. Rĩthiĩ na mbere rĩngĩ. Tũkĩnengera mwarĩ guo kĩrĩndĩ gĩkĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ amorage. Cia ũhoro waku Ngai ũrĩa mũgima na ũrĩa ũtaũkagwo. Oh Nĩguo yes. Ngai. Thĩinĩ wake kũna. Jehova my Father. Nĩguo. Esa. Nake Ngai. Atwarane na Ngai rĩu mũrahoya nduma. Mũhotanagĩra. Mũhotanagĩre. Tondũ wa kĩrĩkanĩro. Igongona rĩrĩa twaruta rĩa nduma. Eh. Wonekanagĩre. Amina. Igongona rĩa nduma onekanĩrwo atĩa akĩhoyaga nduma. Ũguo nĩguo tũmanyitaga. Okorwo mũragia Wanjiru arutaga kũ information yake mwanya eika. Niĩ Ngai ndandete matũ ma roho. Rĩrĩa ndũmĩirwo video kwĩna magongona marekirwo na ũtukũ, nyambire kũmĩhingũrĩra ndĩmĩthikĩrĩrie. Ndaigua igongona rĩa nduma njũkĩrire ndaikara thĩ ona ũtukũ. Ndacokia ndariwind video rĩngĩ. Hihi andũ marathikĩrĩrio nũra, inyuĩ mũramba kuona nũ ũcio ũraordainwo, nũ ũraordainana, no mũtirathikĩrĩria points iria irario. You have to get the points. Ihoya ũrĩa rĩrahoywo, anja ya ihoya ĩcokagio hĩndĩ ĩrĩa ihoya rĩ gatagatĩ. Andũ magĩ contradict. Nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ ekwendaga kũmuonia ti ũhoro wa Ngai ũrekĩka. Nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ tũreka rĩa nduma. Ũcio nĩwe mũitanĩrĩria wa maguta. Na nĩ amũtamũkĩra riuma rĩa nduma. Ti tondũ rĩgwĩkagĩrwo nduma-inĩ, ti tondũ rĩrekwo no nĩ riuma rĩa ũtheri. Gũtirĩ hĩndĩ ũkanjĩra riuma rĩa Ngai rĩgwĩkagwo na ũtukũ thaa kenda cia ũtukũ. Rĩacoka matamũka na kanua mekĩra signature. Roho aria wa Ngai aharũka gatagatĩ wa nduma ĩyo. Atiga nĩ amenyithia andũ. Koguo na mũgĩthiĩ nĩ inyuĩ mũkenina, mũkĩrũmĩrĩra andũ aya nĩ inyuĩ mwĩninaga, tondũ Ngai atigaga nĩ atiga signature. Rĩrĩa Harrison athire ordination ya Kĩengei, aigire nĩ Ngai arekire ahane ebanyire we ekire ũguo akĩriganĩrwo, tondũ Ngai nĩ endaga matige signature. Atuire nĩ ona Karangũ nĩ arenda gũcoca Karangũ, agĩcoca andũ ũrĩa magũraga kĩ, agĩcoca Kĩengei, akĩmwĩra ũhoro wa gacambi, agĩcoka akĩanjia kuga nawe Karangũ nĩ ngenagio nĩ wĩra waku. O Karangũ nĩ wa kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa nduma rĩ, meciria tũtiũĩ nĩkĩo ahota kũiya andũ gĩthemba kĩu na maroho ma nduma. Karangũ rĩ, nĩ wĩkaga wĩra mwega gũtwara andũ India, nĩ nyonaga mĩtambo-inĩ na ngakũhoera mũno caitani akurinde. Nĩguo erirwo. Mũndũ wĩna roho wa Ngai angĩgwĩtĩria roho wa Ngai ũgũtongoragie, no ti caitani akurinde akuma mbere ya mũingĩ kana roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao, tondũ warĩ wa caitani. Mamũrire Kĩengei na roho wa nduma, roho wa ngoma. Andũ aya nĩkĩo ndĩramwĩra Kenya gũtirĩ kanitha, nĩ andũ a Freemason, na tũmamenyaga na mĩtharaba ĩyo macuragia bling bling. Ĩyo nĩ signature ĩmwe na mĩtugo ĩrĩa mathiaga magĩkaga, matirĩ na maciaro ma roho mũtheru. Ona andũ mangĩhoya ihoya rĩnyoroku atĩa, ona mũrĩe ũkĩ, ona mũrĩe ndiĩ mũkũrĩa, ona mũngĩrĩa ciũra tiga ũkĩ, ona mũngĩrĩa kĩ, niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩnjenjia. Kiugo cia roho amĩkire sure nĩ amũ ndeto iria marenda gũtũhenia nacio nĩ matũtigĩra signature atĩ ũcio ti roho wa Ngai ũkũhũthĩkaga kũu kũgweta Kristo, gwĩkĩra nguo cia Kristo cia ndini, kana gũkorwo mũkĩgweta Jesu na Jehova na kĩ, ti kuga mũrĩ ahonoku. Andũ nĩ mahunjagia injiri matarĩ ahonoku, ta mũthĩ ũrĩa ũngĩ uma kwa Ngũgĩ ugire niĩ hunjagia itarĩ mũhonoku, ndĩ bicobu na ndirĩ mũhonoku. Mũthĩ ũrĩa thiũrũrũkaga akiuga nĩ bicobu na ti mũhonoku, na hunjagia injiri na kanitha kanene biũ. Yes, andũ me wĩra na no nginya gũcagũrwo andũ arĩa mekũiya andũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ gũtirĩ ũndũ gwĩtwo tũingĩ thĩinĩ wa Kenya ta Gĩkũyũ-inĩ. No nginya kũgĩe na minister ingĩ a nduma. Andũ a devil worshiper nĩ megũkĩria mũingĩ wao, nĩ megũkĩria TikTok aingĩ. TikTok othe andũ nĩ matuĩkire mapasta. Nĩkĩo ndamwĩra ona inyuĩ thiĩi mwamũrwo mage wa kũhunjĩria inyuĩ othe. Thiĩ gũkwĩra bwana coka mũno, nani bwana asifiwe, anjĩra hothera, gakwĩra nani hothera. So ona gũkũ nĩ mũgũcoka kũhotha tondũ mũrahe njangiri ta icio mbia, ona gũkũ nĩ mũgũcoka kũruta kwenda nyinyi andĩ mũingate o rĩu. Anyway, nĩ mwĩiguĩra, niĩ tini ndauga na nĩo maugire mũhunjie kũhoete ihoya inyoroku, no Ngai atiga nĩ amũhe signature nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. Mwathani no nginya ũtũrathime, Mwathani ũrathime Esther na nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa nduma, ti rĩa nduma-inĩ, ona nduma-inĩ bado no nduma. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtanaigua, nĩ ngũmũcokerera rĩngĩ mũira ndonyie mũgeni wakwa. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa bata ta kũmũiguithia ũmũthĩ. Kanagĩra. Mũhotanagĩre. Nĩ wa kĩrĩkanĩro. Ĩĩ, Igongona rĩrĩa twaruta nĩ atuma. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa mararĩkanĩire, thakame iria rĩrutaga kũrĩa mũrathiĩ kũrĩkanĩra kũu mũrerirwo mũrĩke thaa 9 cia ũtukũ. Ngai wa ũtheri athiaga na andũ atheri. Ngai nĩ ũtheri, ndathiaga na nduma, na nĩkĩo Ngai ombire ũtukũ na akĩũmba mũthenya, nĩgetha maũndũ mangĩ mekagwo mũthenya na marĩa mangĩ magekwo ũtukũ. Maya ma ũtukũ ma nduma no ma roho wa nduma, na andũ aya nĩ nduma. Wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Esi wa Wiri rĩ, no ũngĩmwĩhokera ona mwana amũhe ndeto? No ũcio ngiuga nĩ arora kwa mũthuri wake akamwĩhokere ndeto? No ũcio ũngĩkorwo e mũrwaru amwĩre, "Pastor, ndĩna gategoi," kana, "Pastor, mũthuri wakwa ena ukimwi," kana, "Nĩ tũrarwarire, pastor"? Ĩ tondũ mũhunjia nĩ andũ mehokagĩrwo ndeto cia thĩiniĩ mũno. Ũyũ ndara qualify ũkorwo nginya mũhunjia. Mũhunjia na counselor na ndagĩtarĩ nĩ andũ atatũ magĩrĩirwo nĩ kũiga ũkoragwo mena disclaimer. Ũyũ kanua gake nĩ gakwĩrĩte tu andũ andũ arĩa maramũrwo Kenya na arĩa maramũra othe nĩ maraya na ũtharia na kĩ. Mũndũ ũcio gwĩtwo Bethia rungu rwa Zakayo, Zakayo rungu rwa JJ. Mĩthako ĩno yothe nĩ kanitha cia JJ iraturwo, nĩ JJ ũraturĩrwo kanitha. Aya othe nĩ ma, aya othe nĩ amwe. Koguo gũtigakire ndũĩ mĩrimũ ĩngĩ no nginya wĩhokeire o mũhunjia kamwĩra pastor. Pastor maheagwo ndeto cia bata cia hinya mũno. No hena hunjia haha mwarie kana tiguo mwĩragwo ũhũragĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũkerwo, "Pastor, tamenya ndĩrarota ngĩkomwo nani." Ndeto icio ndĩmwĩraga haha public rĩ, na ũrĩa ũngĩrutania maroho macio nĩcio iheagwo ahunjia. Mũthuri wakwa ena gatego gatarahonwo, karetwo te karĩa karaumĩte super gonorrhea, tũthondeketwo tũtirahona, gaka gwitũ anga nĩ gakũrogwo, ethirwo arĩa orire ũkambia karũgano. Pastor, pastor maheagwo ndeto nyingĩ mũno. Icio ũngĩhe eci wa wiri nĩ ciatuĩka content, ũngĩcikora mĩtambo-inĩ akũrekondire acirekererie. Andũ aya ti andũ a kwĩhokerwo ndeto. Ndeto iria ahunjia makoragwo makĩheo, korwo no maikare thĩ maheane o mũthenya, "Pastor, mũthuri wakwa arokire na mũhiki na aranjĩra ngwĩrorera magĩkoma nĩrĩ, na tondũ kĩrĩa mũkamũhunjia ndikwenda kanitha gaitũ kagwe rĩ." Ũngĩndeithia atĩa? Ta makandĩroreire makoma makira ndaririkana kĩgongona kĩu nĩkĩo tũrĩaga ngarega kuga tondũ arera bishop wao kana arera mũndũ ũngĩ wa o wa mũhunjia mwenzake nĩ manyitanĩre ihoya rĩ. Maũndũ mangĩ nĩ mekwenda serious. Ũyũ nĩ arabatara gwĩkwo counseling, ti mũhĩu wa gũtuo ona reverend kana apostle. Mũngĩrarekire atuĩke o tiktoker, athi na mbere gũkorwo tiktoker, no tondũ nginya maraya marĩa maramũrana mothe no maraya rĩ, mikora ĩyo yothe yuma kũu kwambũra kĩgongona kĩa nduma yothe nĩ ya Illuminati. Nĩ tũmwĩraga nĩ mũmĩonaga kwa Kĩengei ĩkĩina na ĩgekate ona Kĩengei nĩ ekũgocagwo mũno kũu ndĩrathire wa Kĩengei ngĩĩta mũhonokia. Ĩyo yuma advert ya Kĩengei, kũgweta Kĩengei nĩ yuma advert, yes, tondũ nĩ maramahingũrĩra makanitha mamerie mamũre maraya mothe. Ruth wa Wini wa Wini wa wanako Ruth wa mamu nake nĩ ekũheo kanitha nĩ ona nĩkĩo araikara agĩkĩraga matambaya makua ma hoiti na matambaya meho, agatinda agĩbanya na thi Bible study gwa kamũndũ kau kamũkora karetwo karatwarire mwarĩ rũraya. Mwangi Zakayo rĩu mambĩrĩria kũiya andũ. Onako no gekũheo kanitha. JJ arenda makanitha 200 in 6 months. Tũramenya nĩ twerirwo ona nĩ anĩrĩire kũhingũra makanitha 200 in 6 months. Koguo nĩ kũra inyuĩ mũrabatarania, inyuĩ othe mũrabiruta mwĩna no mũhote kũiya andũ na njĩra thiomi igĩrĩ cia kwĩruta. Thiĩ ũrie kanitha, thiĩ ũrie wĩra kwa JJ nĩ ũkũheo. Nĩ mũronire mwanake ũrĩa andĩkĩire script, nĩ aronire mũtumia mũ America tũraio hau ta ndugu maiko, mwanake ũrĩa waiyire andũ mĩtandao-inĩ akĩiya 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 andũ. Ndatũmĩire andũ othe mwĩ America mbica ĩyo, nĩ mũramĩonire. Mwanake ũrĩa njakara ya maitho matune etirwo njaka njaka etirwo njakara ya maitho matune nĩ ũrĩa njakara ya maitho matune, anga njakara ya maitho matune nĩ mũcenene kono wamũheire rĩtwa. Mwanake nĩ atũiyĩra kwa barothi mirioni 4 rĩ, aiya andũ aiya andũ. Nĩ onire mũtumia wa America ũrĩa aigire atumia akũrũ me America menda kũhikia, nĩ onire na mũtumia wa America nĩ ndĩramũtũmĩire mbica, arĩa mataronete nĩ ngũmuonia. Kana mũnjĩtie ũrĩa ũkũmĩenda nĩ ngũnjĩtia, no tondũ ndatũmĩire andũ a UK na US akĩrĩra namba ciao cia naihenya. Njakara maitho matune yonire mũtumia mũkũrũ wa America, mũtumia agetie gwĩtua gatumia, no nĩ ahorokereire maitho nĩ sunken, no nĩ mũkũrũ nĩetuĩte kairĩtu. Nĩ aronire mũndũ mwanake, mwanake nĩ mũndũ arũme umĩra ya nĩ maratũma andũ marute matire wakĩhonoka umĩra mahikie ũhoro ũkĩ ũthirĩte. Tondũ mũhothi no nginya makĩrute andũ a Amerika nĩ marĩrutaga ovyo ovyo, nĩkĩo kũra andũ marahingũra makanitha tondũ kwĩna irimũ ikoragwo Amerika itendaga kũigua. Ta rĩu he mũndũ ũratumia ũrahũrĩire thimũ kuma Canada akĩnjĩra atĩ ũhoro nĩ ũkwenda kũhaĩraitwo Davy, senior Davy rĩ, nĩ arairwo mbeca ciake. Ndamwĩra senior Davy ũrĩkũ? Senior David anga Davis nĩ arairwo mbeca na gũkũ Malindi. Ndĩraga ta ndagĩka 5 kũmũiguithia ĩyo ĩkoragwo ĩ show arutaga mbeca akaruta andũ acio anga OCS anga nĩ ngũrĩkũ. Ndageria kũmwĩra OCS ĩyo ti OCS ama nĩ OCS fake ĩkoragwo ĩ show. Andũ no marutaga mbia, andũ me America na Canada na diaspora nĩ makoragwo marĩ athũku mũtwe nĩ kũruta wĩra mathaa maingĩ, gũtinda akĩ profile kũu gwĩciria agakorwo e mũrakaru, atigire bamĩrĩ na thutha, ndahota kũmĩhũnia kana kũmĩiga wega, akorwo marĩ andũ arakaru, koguo maiyagwo nginya Eastern TV. Ndamera icio ciothe nĩ show. Andũ reke maiywo iywo itũ ona ndiũkaga mũkahe kĩndũ ndiĩ marakwĩra mwĩra mũraiywo ngateithĩka nakĩ kacia nyinya. Ũcio ndĩrageria kũmwĩra tũrarindia ndagĩka ta 30 ĩĩ acio makoragwo arĩ show. Akanjĩra Cecile nĩ ũkwenda highlight ũhoro ũcio. Nga OCS ũcio rĩ, na nĩ OCS wa kwĩĩta OCS ti nĩ wa police station anga ĩrĩkũ, nake nĩ arairwo nake anga kesi ĩyo ona ndirenda ndĩraiguire rĩtwa Davis ndĩraririkana maiyĩte andũ. Ũngĩmathitanga makwĩraga ĩno nĩ show. Mũtumia ũngĩ nĩ njũĩ nĩ ũranjigua tondũ anjĩrĩte ngũhũrĩre ũndarĩrie ndeto icio, ona ndigũcienda tondũ no ndikũnogia hakiri. Icio ikoragwo arĩ show a senior David anga na atumia meĩtaga ngao nao makoragwo makĩiya andũ. Thirikari ya Kenya nĩ yetĩkĩririe andũ maiyĩrwo mĩtandao-inĩ. Andũ acio maiyaga biũ, mathondekaga show ĩhana ma ĩkarehwo andũ anene, atumia agima, atumia akũrũ mena mbuĩ na mena gĩtambaya, ũgetĩkia rũgano. Ũkareherwo athuri atungu, ũkerwo nĩ OCS na aretwo Rotich, waigua nĩ mũkabe ũgetĩkia. Ũkareherwo Kalenjin nĩ mũici ta mũgĩkũyũ, koguo nĩ andũ ngĩiya nĩ ici andũ me wĩra. Mũtigetĩkagie ndeto cia mĩtandao-inĩ kana mũndũ nĩ oke mũhunjia ũrĩa maina auti okĩte na nĩ ahotire kũgarũra andũ aingĩ mũno magĩciria arĩ mũnabii. Ndageria kũmwĩra matĩrĩ mũngararagia nginya mũreyoneire red flag, red flag mũrathiĩ mũkĩragwo. Angĩ nĩ manjĩtie kũmenya rĩu nĩ njokete kũnyita riboti nyingĩ mũno, andũ nĩ marĩkĩtie kũmenya mũndũ ũramũheaga ndeto ici aheanaga. Ndotire nyonirio Mwangi Maina Mwaino na ndangĩrota, akoragwo e mũrĩu ũtukũ na irabu iria anyuaga makahũrĩra thimũ, akoragwo e mũrĩu. Ndeto ici aheagwo nĩ kamũndũ mathiaga nako getagwo Beni. Beni nĩ mũroti takĩ ũrĩa Ngai agĩkũrathimĩra iroto na kana kau kangĩranjirie kũrĩha kana ibaca gakamũheaga iroto, akera andũ akaheana nĩ ndotire nĩkĩo ndigagwo iroto ici itarathira. E group ya andũ mamũheaga iroto ici, aigua nĩ mũroti akwĩraga nĩ ndĩkũrĩhaga na wiki kĩrĩa gĩothe warota ũkandĩka ũkandũmĩra. Rĩu atindaga wĩra gũthoma iroto akĩraga andũ nyonirio nyonirio, atinde akĩũrũra mĩtandao-inĩ akĩheana ndũmĩrĩri cia ũngui, na nĩkĩo ndĩmũragia kaĩ Ngai ũyũ wanyu aragia ndĩire tondũ ta nginya ti Ngai matiko mũndũ arota kĩroto etĩkĩtie nĩ ndũmĩrĩri o kĩroto nginya kĩa ngima kĩa mũhahĩ. Kia mucene uraiguire, kiria news uronire kana kia movie uronire, ciothe ni unabii Kenya. Katwita mugeni witũ wa muthenya wa umuthi. Athiĩ nĩ tũkwaria andũ a Ngai. We ũrimũ ũrĩa ũrĩ Kenya, ũrimũ ũrimũ ũngĩhũrĩra andũ ngũnia. Nĩ mamũrwo othe, ona Karangũ nĩ atuo bicobu ũcio nĩ akĩrĩte kĩwango kĩa pastor tondũ ena nda nene. Nĩ oĩ kũhothithia, nĩ ũĩ no qualification ya andũ arĩa matarĩ hakiri mwaregire gwĩthomagĩra Bible. Kwĩ mũndũ gwake ũtarĩ Bible, we ũgetaraga we oha no ngũgwĩta atĩa, korwo nyũmba gwaku ndũrĩ Bible na thimũ yaku ndũrĩ wa download Bible. Jesu nĩ arigagwo we tawe wĩ wake. Nĩkĩ ngire mũndũ no endio na nguo, agũre kĩrĩkanĩro, ũgũre kiugo, ũgũre rũhiũ. Arĩtire rũhiũ tondũ rũhiũ nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ gĩtemaga mĩena yerĩ. Jesu akĩaria ũhoro wa rũhiũ Bible-inĩ aragia ũhoro wa kiugo. We ndingĩgwĩta kĩ korwo ndũĩ. Waremirwo nĩ gwĩthomagĩra Bible ũthomagĩrwo nĩ andũ. Rĩu ũrĩthomagĩrwo nĩ eci. Na nga no mũthomagĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Miriam ũratũire ndengia kĩrabu na mwĩrĩ wake na haha. Ona customer wa mũico ũkomire nake anga 500 atuĩkire poco rũciũ. No ndirĩ nĩga nĩthambĩte agathera. Mariamu no aiyaga andũ. Mena mũrũme wake marahikanirie na kũu marĩ ona iremba cio mũthĩ akamũruta ũmũthĩ agekĩra rũciũ. Kũhonoka ti kĩremba no atuĩke kĩrĩa kwenda mwĩrĩ nĩ wake no kaĩ. Wĩna thĩna na ti wa nguo. Haya. Ndagũtũmĩra link. Andũ a Ngai, andũ a Ngai, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩĩ etagwo Mariana. Ĩĩ mũrũ. Na no ahũthagĩrwo na agathondeka kanyũmba arĩa na agabunjia ũhoro wa magongona, etagwo pastor wa magongona. Marĩkũ? Jesu arĩ kĩgongona kĩa mũico. Ũrĩa ũkaruta mbeca ciake ciũre ndũkauge ndiakwĩrire. Thiĩ ũkaiywo, thiĩ ũkahenio tondũ macio nĩ mahunjio marĩa mwa introduce irwo nĩ Harrison na Mũirũ na arĩa angĩ maheni matheri. Kenya nĩ maheni matheri mahunjagio. Ũgũrũki rĩu andũ nĩ maramenyire kumbe maratwĩrwo mũiyagwo nĩ athuri arĩa tũrahete gĩtĩo. Kumbe ona Harrison na Kariũki na ona Mwai marĩ akora na Jeremiah na Wairimũ na Kathĩ ona ithuĩ reke tũiye. Nĩ time yao rĩu kũiya andũ gũkũ. Rĩu mbeca itirakinya makanitha maya manene maraiyĩrwo gũkũ ũru. Andũ maraiyĩrwo level ya thĩ rĩu. Maranjia kũiyĩrwo TikTok, makaiyĩrwo mĩtandao-inĩ, makaiyĩrwo nginya kũ. We, iyoi. Ndagũtũmĩra link Brenda. Iyũrĩtwo nĩ ũiguano. How are you? Ni how are you? Nĩ arina mũgeithia moka. SSC John Mũirũrĩ. God favoring Neri wa Njũgũ na Shi Marian. Teresa Wangui RWK. Kuma Isiraeli. Ũcio aikaraga kwa kũrĩa gwa Isaka. Kwa Isaka. Mũtikaige gũtithiĩkaga. Arĩ kũu tũikaga kũu mũtigathake na ithuĩ. Christ Global. And Remy. Joy. Hey, Purity, Shrinken, Eve Mwangi, She, Mariam. Marangi Furnitures, John Muiruri. A few weeks ago, da, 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 Inandoma. Tessa Law, Peter Muiruri, Betty Finn, Marangi Furnitures, Hannah K, SESC, Eddie V Nimo, Wajiro, he, eno holiday. Wajiro wa Gaitho, Shrinken Rege, Sally, Eric Mark, Eric Janet Mark. Koi, Joy France, Faith, Faith Mukami, Christ Global, Evie Moren, Roba, It's Black Queen. Is that Black Queen? God praises. Wadua wa Mwangi. Haya, wadua we gũkũ tũhe ũhoro, tũhe ũhoro. Wadua we nĩ wangĩũka gũkũ tondũ nĩmenyete ũhoro wa makanitha maya. Ũgatũhe ũhoro. Si nĩ wadua ndona. Andũ ta inyuĩ nĩ tũramũbatara. Teresia Mwangi kana mũndũ wanjĩra kwa wadua kwĩna show na nĩ ndathoma wadua. Mũgatũheaga ũhoro, mũgatũheaga ũhoro, mũgoka mũgakĩra andũ okorwo kũu no nginya ai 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 oh wadua ndaima kũ nĩ mũndũ wandĩka rĩtwa wadua. Ekwendaga kũnjĩra kwa wadua kwĩna show kana kwĩna angĩ ng'eni mũkanjĩra mũkanjĩra John Mũrĩmi, Lisi Nimo Daniels, Joan Mboro, yes, Pauline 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 Rin Riara, Junge PK, Boss Ready, Kathy hello. Oh, ndĩrathoma harũ tarĩ rĩtwa no Kathy. Ndũ ndũ andũ othe me marĩtwa merĩ merĩ Joseph Kĩhara, mũndũ ũngĩ itanageithia gũtiga.